Maria tukuhariririe inoro miaraho. Pesa ni yetu. Tumekuja hapa tunataka hii pesa in cash. We have envelopes. We want money. We want cash. Twa University wa Nairobi kurorogana magitetia gusherithirio kwa besha cia HELB. Tumesikia waziri mmoja akisema mtoto wake alishikwa na akaona rais akapiga simu, huyo mtoto akaachiliwa. Tunaomba rais apige hiyo simu zingine, hata hao wengine watokezee, waweze kutokezea. Hao watu wanatoa watu wakati tunaitisha. Tukiitisha wakiambiwa waapie kotini wanatoa mili. Saa mara nyingine wanatoa wengine wakiwa hai, wengine wanaua. Atongoria kuria thirikari gukinyaniria kihoto kiaria othe matungitio ruo rwa unyitani migwate. Dini nawaambia wafunge hijabu, na wakienda shuleni wakikatazwa, mtoto anaona aibu kukaa kichwa wazi, sasa wanakataa kusoma. Na unaona mtoto hakika asiposoma, hapo ndio umaskini unaingia katika boma. Kwa hivyo hili swala tumelichukulia kwa makini sana. Na atongoria a dini ya Gĩithĩramu kumenereria airĩtu wao kugirio kwĩhumba na ũndũire wa dini ĩyo. Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithe umwothe kuri tariki 3 mweri wa kere wa mwaka wa 2025. So shokiria gatho ni gutwihoka tuyutaririo ria maundu marathi na mbere kwigario ramene tikanite ya bururi. Gikunyitogeni mohoro-ini ma inoro miaraho ni njitao Kate Muthoni. Nero tukiambiria mohoro maitu turajira na ripoti yake hakuria ripoti kuma muhaka-ini wa rugongo rwa bururi irauga ati mashifu 5 ni manyitetwo migwate ni andu marekwirwo ni agikundi kia imaramari kia Al-Shabaab county-ini ya Mandera. Kuringana na ndumiriri cia afitha au gitiri kurerikana mashifu aya mauma thabari-ini ya kuma mwena wa Walgadad marorete mwena wa Elwak mari mihango-ini ya wira. No kuma na giko gike frigishen ya gusharia ugitiri mwena uyu ni ambikitwo ni maafitha au gitiri na kurerikana ati aria mangikorwo matafanĩtie giko giki maya gukorwo maumite bururi turigaini wa Somalia. Tharikireno yukitarere President William Ruto atanyitwo gukinyaniria ishara riake mwena wa ithũĩro ria rugongo rwa bururi ari hamwe na county ya Mandera. Na ruto kimureka ciĩgie gĩthomo arutwo wa University wa Nairobi ni maroroganĩte gatagati-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nginyagia wabici nene cia bodi ya kuhe arutwo ngombo nĩyo HELB niguo gutetia kwaga mbeca cia HELB kuria maugĩte ni kũraritũhia ũruti wa mihango ya mathomo. Ona gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa kuheana mbeca cia HELB Kĩgiri Ndegwa augĩte mũigana wa ciringi bilioni 3.7 ni irekereirio kũhĩtũkĩra mũtaratara wa na hau kabere wa HELB niguo kũihũria ithenya rĩrĩ amo mũtaratara ũrĩa warugũririo ni warũgamirio ni igoti. Tumekuja hapa tunataka hii pesa in cash. We have envelopes. We want money. Ritana ria minister wa utungata wa muingi Justin Muturi eyeherie wira-ini no rithiete na mbere gwikio kurumirira murugamo wake wa ati no nginyagia thirikari inine mutugo wa andu kunyitwo migwate guku bururi-ini. Riu muikarĩri wa kamiti ya ugitiri guku bururi-ini ya kĩbũrũri Nelson Koech ariwe wa ica ikuhĩ makiria kuria Muturi eyeherie wira-ini wake na kuga kiria Muturi aretha ni gukomara ici cia ikuhĩ. When I see CS Muturi going to the mortuary, when I see CS Muturi raising this matter of abductions in a press conference, when I see CS Muturi and his attitude of late, I know what is happening politically. Okay. He simply is a man who is daring the president to fight. And I'll tell you this before I close, that he has called for it, and you will see it. In a week or two, CS Muturi will be home.
Tureisho shige unyitani mugwate thutha wa unyitani migwate kweheriria guku bururi-ini. Atongoria ni monekanite magikumithia ciiko ici na njira nene. Amwe ao mari atongoria a kiama kia Umoja Summit. Atongoria ni moretie President William Ruto kwamura kamiti kiumbe iria iguthuthuria ciiko ici cia unyitani migwate niguo kumenya ma ya uhoro. Maretie mari kaunti-ini ya Kilifi makiuga thirikari ibatie heane riboti kuri muingi niguo aria maratabania ciiko ici manikuo. Ni moretie President gutigirira aria othe maratabania ciiko ici ni manyitwo. Wanasema hawajui ni nani anayefanya mambo. Na kama hawajui basi ni wao. Ni wao. Watu wa bangi kidogo hivi. As a party leader, I want to call the president to form an inquiry into what is going on. We need an inquiry to know who is killing our daughters. We need an inquiry to know who is abducting young people. We need the president to take responsibility and stop. Tell the police that there is a life even after elections. We can't kill our future. We can't kill our young people. We can't talk about a future when we are destroying it. Vitu vya mauaji ya kiholela holela, watu kutekwa nyara na watu ambao wamevaa mabarakoa, na ni vitu ambavyo vinatendeka wazi wazi mchana. Sivyo vitu ambavyo serikali yaweza kusingizia kwamba haijui ni akina nani. Iwapo serikali itasema haijui ni akina nani, basi serikali kama hiyo huwa Tugetigana icio turore kaunti-ini ya Meru kuria mobunge wa Buri Mugambire Ndikire uria niwe muikarĩrĩgĩte wa kiama kia bunge kuma Meru ni amenereirie mihango ya kweheria wabici mucirithania munene Martha Koome akiuga ino ni mibango ya kiuteti. Athiĩte na mbere kuga ati mihango ya magoti ndĩrĩ moko-ini ma mucirithania munene ari wiki guku akiuria aria mangikorwo na mateta kumenereria kumerekeria kuri ruhonge rwa ucirithania handu ha guthukiria Martha Koome ritwa. Wale wanataka kuingiza siasa ati Martha Koome aende. Mimi nasema Martha Koome usiende na kuna pahali unaenda. Na sio kila pahali Mumeru hapo kuwe kuna vacancy. Hapo kwa Martha Koome hakuna vacancy. Huyo mama ataendelea mpaka wakati wake ufike, na sisi kama Wameru ni jukumu letu hata kuongea na kusaidia Mama Koome kufaulu pale kwa mahakama. Na sisi kama wabunge tutasimama na Martha Koome, tutaendelea kumsupport mpaka amalize hii shida yote ambayo tuko nayo Kenya hii. Retana nĩ rĩikĩtio mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩa makoretwo makĩgiria ciana cia dini ya Gĩithĩramu kwĩhumba na mwĩhumbĩre wa dini yao na mũno gĩtambaya kĩa mũtwe kĩrĩa kĩoĩkaine ta hijab. Maugĩte gũkũ nĩ kwagarara kĩhoto gĩa ciana ici, makiuga gatiba ya bũrũri ũyũ nĩ ĩheanĩte wĩyathi wa mwĩhumbĩre ya ũndũire na dini. Ikua Wamboci nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Aciari kuma ithũĩro rĩa bũrũri makĩria kaunti-inĩ cia Kakamega, Trans Nzoia na Bungoma ni mamenereirie ikinya rĩa cukuru imwe kugiria ciana ciao kwĩhumba hijab ta ũrĩa dini ya Gĩithĩramu yathanĩte. Kwa sababu tunaona kuna watoto wana drop out of school just because dini nawaambia wafunge hijabu, na wakienda shuleni wakikatazwa, mtoto anaona aibu kukaa kichwa wazi, sasa wanakataa kusoma. Na unaona mtoto wa kike asiposoma, hapo ndio umaskini unaingia katika boma. What has hijab got to do with somebody's performance, whether in school or at workplace? It doesn't interfere with our performance. So we are saying, Maugĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie ciana ciao kwĩhumba na njĩra ĩno kuona nĩ ũndũire wao. Nasema kwamba bunge lilipitisha sheria kuruhusu watoto wetu wa kike kufunga hijabu. Koti ilifanya uamuzi kwamba watoto wetu waruhusiwe kufunga hijabu. Ministry of Education ilitoa circular ya kuruhusu watoto wetu kufunga hijabu. Katiba yetu inahimiza kuwa kuna uhuru wa kuabudu, na pia hii katiba inahimiza kwamba mtu asibaguliwe kwa misingi ya kidini, kijinsia na
namna yoyote. Mahinyĩrĩirie kuga mwĩhumbĩre ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhitha njaga ya mwana wa kairĩtu na makĩria gũthingata mĩtugo na ũndũire wa mwana ũyũ. Kwa hivyo tukiweza kujikinga na kuvaa miili yetu vizuri, kujifunika, kujistiri, tunaanza kuwa na nidhamu ya mwili na kadhalika, na hiyo itakuwa nidhamu ya zaidi ya hapo. Hijabu si vazi la kumkandamiza mtoto wa kike, ni vazi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo ameliamrisha kwa ajili ya kumkinga mwanadada asiweze kuudhiwa na watu. Kuri uguo maugite nimegũcerera thukuru iria iragiria ciana ciao kwĩhumba hijab na oho kũmatacokiria ikinya rĩa kĩwatho kũhĩtũkĩra igoti. Kwa hivyo hili swala tumelichukulia kwa makini sana. Kama kuna shule yote ambayo itaendelea kukataza watoto wetu kufunga hijabu shuleni, tunawapeleka kotini. Tuko na mawakili hapa, tuko na wanasheria hapa, wachambuzi ambao watatusaidia kutengeneza petition ambayo tutaenda kotini ili watoto wetu wafunge hijabu na waendelee kufanya ibada kama ilivyo amri ya Allah. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Waboshi. Ndudu ya athuri a kĩama kĩama nĩ makinyĩrĩirie bata wa ũiguano wa naihenya gatagatĩ ga kanjũ ya magavana na wabici ya mũramati wa bajeti igũrũ rĩgiĩ rĩanĩrĩra rĩa wabici ĩyo rĩa kũgiria thirikari cia kaunti kũheanaga basarĩ kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi na secondary. Mũthamaki Dominic Gera augĩte basarĩ ĩrĩa ĩheanagwo kũhĩtũkĩra thirikari cia kaunti nĩ ĩkoretwo na ũguni mũnene kuona ĩkinyagĩra arutwo aingĩ itegũcererwo gũkĩringithanio na ĩrĩa yumaga kũrĩ thirikari nene. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Olkarau, Mũthamaki Dominic Gera augĩte rĩanĩrĩra rĩa mũramati wa bajeti Margaret Nyakango rĩekĩrirwo rĩkĩonekana tarĩ ũteti ũrarehwo. As MCAs, ithuĩ nĩ ithuĩ mwana ũcio mũhinyĩrĩrĩku mũno tũmũĩ na rĩtwa, na hĩndĩ ĩrĩa basarĩ ciatuĩka nĩ ikweherio nĩ tũronaga kwĩna double standard, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo basarĩ ya MP ndĩkũhutio, basarĩ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ women rep ndĩkũhutio, presidential basarĩ ndĩkũhutio, no kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanwo county. We have so many success stories. Twĩna ciana nyingĩ mũno tũreharĩirie cigĩtige cukuru tondũ tũtirarĩ na wĩki, he ciana cia day schools, na no twende kuga angĩkorwo thirikari nĩ ĩraigua biũ kĩgĩna kĩu gĩtibataire gũkorwo ho. Gũtigĩtige kũgĩa na double standards, basarĩ ĩgĩtuĩke gĩthomo nĩ gĩagĩtuĩka kĩa bure, ciothe iamborĩcwo gwĩkĩrwo one kit, gĩthomo gĩgĩtuĩke kĩa bure, gũtigatuĩke atĩ MP nĩ ekũheana, women rep nĩ ekũheana, presidential basarĩ ĩkuo, no ya county government nĩ ekũrũgama, na ithuĩ tũteithagia basarĩ ĩyo nginya ciana iria ciĩna mawathe. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩ, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. MCA wa area nĩwe ũkoragwo akĩmenya itũra rĩake ũrĩa rĩikaire na mathĩna marĩa mekuo, na rĩu mbeca icio ingĩehera nĩ kuonania mwana wa mũthĩri ndĩcoka kuona mbia cia kũmũteithia gũthoma, tondũ ciathiĩ na kũraihu wĩra wao wa kũraihu ũhoragĩra njĩra, matihotaga kũmenya njĩra kũrĩa mekũrũmĩrĩra, na makĩria ya mothe ciana icio nĩ igũkorwo ina thĩna. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka icio ciĩgiĩ gĩthomo, nayo thirikari ya kaunti ya Narok nĩ yũrĩtie aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo kũnyitĩra mwana wa kairĩtu nĩguo gũtigĩrĩra matanya make ma gĩthomo nĩ makinyanĩra. Gavana wa kaunti ĩyo Patrick Ole Ntutu nĩ yũrĩtie aciari gũtigĩrĩra mwana wa kairĩtu nĩ agĩa na kanya ndanakorwo akĩoha nda arĩ mũnini, ũndũ ũrĩa umanaga na gũtiganĩria gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa Olendele Kesi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro, Ntutu oho nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩra mwana wa kahĩĩ na kwaga kũmũtiganĩria, oho akiuga arĩa matarĩ na ũhoti nĩ mekũnyitĩrĩrwo. Thukuru ũyũ nĩguo ũratongoretie mũno mwena ũcio wa kaunti ya Narok. Tunasema wasichana wetu na wafulana lazima wasome mpaka wamalize university. Hii mambo ya early pregnancies na early marriages hatutaki. Let us follow them. If they have issues with school fees, those who come from very humble background, let us follow them up because we want to help them even in their university so that they can excel in education. Understand that 256 students have passed to go to university and only 7. And even the 7 have not even failed. They only got assistant, and I think a C- only 1. That is remarkable.
Na rũrĩrĩ rwa Arĩithia kuma Samburu nĩ mandĩkithĩtie namba nene ya macira marĩa matuithanĩtie nja ya igoti. No na rũrĩrĩ rũrũ rũkwĩrutanĩria rũkĩrutĩra kĩo harĩ ikinya rĩrĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano magoti-inĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ mateta matiganĩte. Alice Wangui wa Maina ena riboti makĩria. Kĩambĩrĩria gĩa tabarĩra ĩno ya kũhũthĩra athuri gũtuithania macira marĩa matarĩ na ũritũ wa gũbatara igoti nĩ kuonekete umithio wa mũbango ũyũ, kuona rũhonge rwa ũcirithania nĩ ruonekete kwehererio mũrigo wa mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ. Ni mbinu ambayo itatuwezesha sisi kama mahakama kupunguza uzito na msongamano wa kesi kotini. Kotini hawezi enda huko kwa mashinani kujua ukweli ya mambo. Na wazee wakipata ikiwa basi hawajakuwa satisfied kwa ile report ambayo imeletwa na walalamishi na wale complainant wale wamethulumu, tunaanza kwenda huko. No ona marĩ na hinya wa gũtuithania macira, igoti nĩ rĩoretie athuri arĩa maratuithania macira macio gũtwarithia mĩhang'o yao na njĩra ya waraganu na gũtarĩ na ũthutũkania. Na tunaomba wazee wetu wakipata nafasi ya kutatua kesi ambazo zinaruhusiwa kisheria kutatuliwa nje ya koti, waendelee kufanya kwa busara na uadilifu na kwa njia iliyo wazi. Harĩ macira maingĩ, macira ma ngucanio cia mĩgũnda nĩmo monekete gũkorwo magĩtuithanio na njĩra nene kũgerera tabarĩra ĩno. Kuna mali mmesaidia, sababu mambo ya mchanga sana sana kotini waelewi vile tunaelewa. Sababu nikifika tuseme mfano kama group ranges. Hapo nyuma sisi kama Wasamburu tulikuwa tunajua ni nani na nani wanaishi pale. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, na mwena wa gĩcũa-inĩ noguo kũrĩ andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra mwena ũcio nĩ morĩtie thirikari kwandandũra mĩeke ya mawĩra, kuona aingĩ ao matirĩ na wĩki. Rĩu andũ aya ethĩ nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmateithia kũgunĩka na wonjoria wa nenda-inĩ ũrĩa wĩna hinya wa akũhe andũ aya ethĩ mĩeke ya mawĩra na hinya wa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Nimejaribu kampuni ya Mask, nimejaribu kampuni ya CMA, nimejaribu kampuni ya MSC, nimejaribu kampuni ya Royal Caribbeans. So ni kuja katika ile kujaribu ku apply zile links, lakini bado mpaka sasa tunaomba sana, kwa sababu sisi wengine tumesomeshwa na HELB. Tumesomeshwa na HELB kama ile inataka kulipwa. Na serikali wenyewe wajua kama HELB kama ile inataka kulipwa. So mpaka sasa tujailipa, mpaka sasa sisi mabaharia hatujapata kazi. Mimi nimeshika sana kazi za community. Ushaona kuna watoto ambao hawapati lishe bora, kama ni mambo na skuli. Ushaona, so serikali hapo ndio inaweza kujua kuingia kati, kwa sababu angalia sisi kama TikTok kama content creator ndio tunajua huku street kuko vipi. Ushaelewa, sasa serikali ikija ikikaa chini na sisi vizuri, na imani sisi tutapata ajira nzuri, kwa sababu ni changamoto nyingi tunapitia huko mitaani, mwanzo especially kama mimi. Lakini kwa mambo ya ajira ni lazima hili swala tuliingilie. Tulikuwa tunaomba wakubwa wetu kama wanaweza, kwa mfano kuna wengi kama umemsikia huyu ataka kuwa baharia. Kwa hivyo ni kipaji kikubwa hicho, unaona. Lakini sasa ile kuwa hakuna kazi. Sasa hapo inabidi tu waulize wakubwa wetu ambao wanaweza, at least ukisikia kama mtu ana kazi mahali unaweza kumwajiri. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũteti mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ ambĩrĩirie kwambata kĩrĩma nĩguo kuha mũingĩ ũnyite thirikari ya President William Ruto mbaru rĩrĩ aikia a kura mathiĩte na mbere kũraihanĩrĩria na President. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia uge wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, Kindiki rĩu nĩ ambĩrĩirie gũthagania mĩcemanio ya kĩũteti wabici-inĩ yake mwena wa Karen, kũng'ethanĩra na mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, Kindiki na Gachagua ni makoretwo magĩthimana icoka rĩa kĩũteti. Kwabatĩra kwa njata ya kĩũteti ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kuonekete ta gũtumũrĩte guoya na hahũ nyingĩ kũrĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Thirikari yonekete kwagagio nĩ uge wa Gachagua ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyenjera mĩrimũ ingĩ-inĩ. Rĩrĩ ngumo ya thirikari ithiĩte na mbere na kũhwererekera. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩrarĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa ũteti kũrĩ President Ruto gĩkĩoneka kũmũrĩra na gũcaria mwerekera ũngĩ. Mĩcemanio ya ica ikuhĩ ya mũciĩ gwake wa Munyoro ĩrĩa akoretwo agĩtabania o mũthenya na atongoria a ikĩro ngũrani ĩkĩonania uge wa Gachagua ũteti-inĩ wa kĩrĩma
uthiete na mbere na kunyita thinga. Kuhagurwo gwake kuria kwari na itanya ria kumunina kiuteti kugarurukite na guthimida itemi riake ta muteti uri na uge munene na urathikiririo ni muingi na atongoria ngurani, na uwa njata ya kiuteti igathie na mbere na gucangarara. Itemine ria kunyihia uge wake Kirima-ini, mumurigithathi akoretwo akiandira ndama cia kumutunyukithia uge uria ari naguo ihinda-ini riri na itanya ria gucokia Kirima kuri President William Ruto. Kuma ayukia giturwa kia munini wa President Kithure Kindiki akinyithitie maguru make gitaru-ini kia Mount Kenya maita matatu. Rita ria mbere ari kaunti-ini ya Embu magiri-ini ma kuhoreria urugari wa kiuteti thutha wa aikari kurega guthikiriria ndumiriri ya President William Ruto mathiko-ini ma mwanake wa uria wari senator wa Embu Lenny Kivuti, guku akionania ndwara ciake cia kiuteti na gukirira Rigathi na njira nene. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Sababu mimi naona mahali tunaendelea kuna mahali tunataka kufika. Ria kere kuoneka Kirima-ini ni kaunti ya Nyeri kuria arari kuruguria utambia wa thitima gicigo-ini kia ubunge gia Kieni magire-ini ma kwendia ngumo ya President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza. Ndĩrenda twĩririkanie ũrĩa twaugaga tũgĩka siasa, twaugaga Ruto Ruto Ruto, tucokere ũguo, tucokere Ruto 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 Ruto, tumaririkanie kwamba sisi wote hatutoki kwa serikali na tutakaa kwa serikali. Athathauri a maundu mengi uteti maugite kwaga kuoneka gwake Kirima-ini kuhete Rigathi ihinda riganu ria kwĩyenjera mĩri na kunyihia uge na wetekiriku wa Kindiki Kirima-ini. No ciuria cia niki kingituma Kindiki age gucera Kirima-ini maita maingi ikiaga aja. Muthomi Njukienda ambia deputy president awache uoga, hajafika hata nyumbani ati atatolewa, kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home, tuambie ukweli. Sababu anaambiwa usiende mlimani, wewe kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you unite Kenya when you have not united your home? Ihenya-ini ria kugeria kuonania uge wake na kuha aikari ya Kirima-ini, Kindiki ni ambiririe guthagania micemanio ya kiuteti iria arahariria wabici-ini yake mwena wa Karen igere-ini ria kuhetana na micemanio ya muthemba ta uyu iria iratavanio o gwakia itura-ini ria wa Munyoro. There was somebody in this office, today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. Ngurani na micemanio ya wa Munyoro iria ikoretwo ikirurumura ndereti na mawoni ngurani, micemanio ya Kindiki yonekete ari ya kuonania icoka ciake cia kiuteti kuria akoretwo agiukirira Gachagua. There is a difference between leadership and populism. Populism is what some friends of ours call listening to the ground. Unasikiza raia. Unajua raia, you know, people are created. God created people to be led. God instituted leadership. You cannot be led by the people. If you're being led by the people, you have no business then calling yourself a leader. You are a follower of the people. Ona gutuika akoretwo akiuga ndari mashindano-ini ma uteti uria werekeirio githurano-ini kia mwaka wa 2027. Micemanio ya Kindiki makiria na ikundi cia kuma gitaru-ini kia Mount Kenya itauritwo tari igeria ria gwikira president kambeini indi kahananio na ndereti cia kwarira uthii wa na mbere. So usitutishe ati rais a one-term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. Urugari wa kiuteti ugethie na mbere na kwambatira Kirima-ini, ndama cia kiuteti iria Kindiki ararira irarumirirwo na kinyi arikionereria kia uria president aracora gwicokeria Kirima-ini na gwake kiria githiete na mbere na kumuraihiriria o gwake. Populist leaders are everywhere. Watu wa kutafuta makofi, mimi nimeshangiliwa, mimi nini, and they are leading people into darkness. They are destroying, you know, the future and the destiny of a nation, the destiny of communities. Kifarua kinene kiria ari nakio ni kunyihia uge wa Rigathi Kirima-ini riri migwe ya kiuteti iria akoretwo akimuikiria yonekete kwaga ururu. Riri uge wa Rigathi uroneka kwambatira o gwake. Well, you can impeach him
But people have declared him the people's deputy president. And you can see everywhere he goes, he is being treated as such. My brother, march on. Talk to Kenyans everywhere. Uge wa Gachagua ugithie na mbere na kwambatira na igeria ria Kindiki gucokia kirima kuri President Ruto. No mahinda na thiko igutwithania mwerekera uria kirima gikuoya mbere ya githurano giukite. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina ni riboti yo ihindire mwirore ritokwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya ni turacokereria na mohoro mage. Nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both sides, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaja simu hapo. Kurudi ndio nilipata nyingine imeenda sana. Cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers ari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Oroge mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na ho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Only 50 by 100. 50 by 100. Nikuo jikaraga? Yes. Nikuo parking ya gari, yes. Ya irio, na dina ng'ombe 22. 22. They know 50 by 100. 50 by 100. Na niko yetekia. Niko yetekia. No mere atiriri. Wathe tikwire. Wa tuzokere wega muno. Wathe tikwire. Wathe tikwire mu. Lita 300. Na kore we na lita ne shiringi 70. Ati ati. Gogo witu tokie. Na 80. Nitwacokereria tuthii na mbere na mohoro ma Inooro miaraho. Family ya Martin Nzioka umwe wa aria manyitetwo migwate mwena wa Mlolongo mweri umwe muhituku ni ambiririe mihango ya mathiko riria atongoria a gicigo kia Ikamba-ini mathiete na mbere kumenereria ciiko cia unyitani migwate. Oho ni mamenereirie baruthi ya mabururi maja ni kwaga guikia mugambo wao makimenereria unyitani uyu wa migwate. Wajiko wa Mwihaki ni na ripoti ino makiria. Goko family ya Martin Nzioka igithie na mbere na mibango ya mathiko kuragwo gwake gutigete family ino na maithori makimucakaya ta mundu muhoreri makiuga matigetwo na ciuria nyingi cia gitumi giake kunyitwo migwate na gucoka kuragwo agitiga ciana ciake ithatu cire cia ndigwa. Tulikuwa na yeye 13th hiyo ya December KU graduation. After that tuliachana na yeye akaenda Mlolongo kufanya kazi. Na sisi tukarudi huku nyumbani. Tunakuwa tunamuitanga akakuja akatusaidia. Na hiyo kijana tangu nilisikia akisaliwa ni mama yake, si kusikia iko na shida.
tuliendelea na yeye tukaona ni kijana. Family ino irauga matire na macokio ma uria mwana wao oragirwo na mwiri wake gucoka gutigwo nyumba-ini ya kuiga miri ya City muciini wa Nairobi. Lakini what is wondering us, tunaambiwa ako mochari na ako na hizo manguo, and we know that mtu akiwa mochari ako angi na manguo kama amekaa hiyo for this time. Kuonekana kwa mwiri wa Martin na wa Justus Mutumwa aria ni amwe aria manyitirwo migwate mwena wa Mlolongo mweri umwe muhituku ni kuonekete kururumura ironda na thirikari igathie na mbere na gukirirwo ni ciiko ici kuongerereka ona thutha wa munene wa bururi President William Ruto kwanirira ciiko ici guthira. Tumesikia waziri mmoja akisema mtoto wake alishikwa na akaona rais akapiga simu, huyo mtoto akaachiliwa. Tunaomba rais apige hiyo simu zingine, hata hao wengine watokezee, waweze kutokezea. It's clear that hawa watu wanatoa watu wakati tunaitisha. Tukiitisha wakiambiwa wapie kotini wanatoa mili. Saa mara nyingine wanatoa wengine wakiwa hai, wengine wanaua. So the point is, what we want to know is where are the other victims of abduction? Atongoria ya mathiete na mbere na kuingirira mabarothi ma mabũrũri ma nanja makiuga ati mathiete na mbere na gukira guku ciiko cia wagarari wa ihoto cia umundu cigithie na mbere na kuongerereka. In the next 7 days, mimi nitamobilize watu wangu wakaiti wote tuandamane kutoka Kilungu mpaka Nunguni, kwa sababu tukikosa kupewa haki na kuelezwa vile kilitendeka. Kwa sababu ni kwa nini hii miili, tunajua City Mortuary, na hii miili ni kama ilikuwa na vichwa. Hiyo ni maneno tutaendelea na kufuatilia, ni kama ilikuwa na vichwa, na hii ni jambo ambao serikali inapaswa kusema nini na imetendeka kwa vijana wetu. Na niseme the diplomatic community in Kenya, why would you see and keep quiet of what is happening in this country? Kenya inatembea kila mahali inasema inaweka amani. Amani gani wakati mnaua watu ambao mnapaswa kuwashughulikia in terms of security? Gerifotera Inoro TV, Jetagwo Wanjiku wa Mwihaki. Thegio Wanjiku wa Mwihaki no ndo aripoti iyo. Tugithi na mbere tumurike mwe aripoti cia mwanya kiumia giki kuria ona thegia wa thirikari kuga ni inyihitie thogora wa muturire. Akenya ingi ni monekete makiregana na uge uyu na kuga thogora wa muturire uri o iguru. Amwe aria mahinyiririo ni muturire ni arutwo a mathukuru ma university na college riria marathoma. Thina uyu ugituma amwe mage kuriaga irio cia muthenya na age kuingirira wonjoria magithomaga niguo kugeria gwetha mbeca cia kwirugamirira riria marathoma. Mwandiki wa wito wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ni aratucorera mbica ya mathina maria arutwo maratungana namo. Barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway turacemania na Lucy Njoki arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kwĩmathĩra arĩ ikanga rĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Na haha Njoki akarũgamia ngari nĩguo akue athii. Haha no wĩcirie ngari ya rũgama nĩguo athii maume, no ĩndĩ Njoki nĩ ũmwe wa arĩa marauma ngari-inĩ amu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ cukuru. Njoki ti kanga ta arĩa angĩ amu we nĩ mũrutwo wa college na abangaga mathaa make nĩguo ahote kũruta wĩra wake wa makanga na kũingĩra kĩrathi. Aratucorera mbica ya mũtũrĩre wa kũrutanĩria mawĩra merĩ wa gũthoma na wa ũmakanga. Kaga kothi ya ũtangathi na ndĩ mwaka wa kerĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ ngereire mathĩna maingĩ na rĩu nĩ ndonire gũkorwo makanga no ĩkorwo ĩ side hustle njega tondũ nĩ ngũgĩa tũbeca twa kũgũra ta supper kana breakfast. Reke njuge nĩ haritũ tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga ndereba wakwa nĩ aranjĩra nĩ arenda njingĩre wĩra rũcinĩ no kĩrathi kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ nĩ gĩa thaa igĩrĩ. Rĩu ũhoro ũcio rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, rĩmwe ona nĩ ndĩraga kĩrathi ngathiĩ gũtuĩka makanga nĩgetha ona nyone tũbia. Eni niĩ hakwa nguga nĩ mũritũ. Njoki nĩ atarĩirie mathĩna marĩa agomanaga namo rĩrĩa arĩ mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra wa ũmakanga, kuona nĩ mwana wa mũirĩtu. Na uongeze 10 madam. Dika tulisema ni 60 pesa weka hapo boti. Na wĩra ũyũ kaingĩ ũrutagwo nĩ arũme. Wewe brother anakisha. Hii masaa huyo mwenye ako mbele ni ana.
tagina neiba Usiatwikire makangari. No gakora nginya rimwe ku stage ni handu twitaga irima haria ngari ciothe cithia gucemania riu gakora hau ni uranyururio tondu we mwana wa muiritu arafu we munini riu makona ndungihota. Njoki no umwe wa arutwo a githomo kia ngathi ya iguru aria marageria gwicokaniriria niguo na ari mahote guthie na mbere na githomo kiao amu marito ma muturire nimo mamukinyitie hau no towe wina thina amu arutwo ni aingi marekora haceke mathaini ma miaraho riria aingi makoragwo makire irio cia muthenya turacemania na Thande wa Kabera agithie library handu ha guthi kuria na tukenda kumenya gitumi giake gia guthi guthoma ende aria angi ni irio cia muthenya mararia ni mathaa ma ranji na nie tondu ndikiri na ranji ndauga njuke haha ngorwo ngithoma nigetha nyiname riu ranji ndainama korwo yahetuka tondu nie ndibangirio kiroko na gakima aria gakima gakwa rucini na riu ndikwenda gutinda ngithi haria kuona andu makiria na ndimerorere na tondu huthu niyo iyuiri ndagioka haha mabuku-ini korwo ngimatha ugi wa Kabera agatariria uria kwaga kuria irio cia muthenya kuhutagia mathomo make na njira nene na akahoya thirikari hamwe na ministry ya githomo kurora thina uyu na riu ni tondu irathi cia hwaini ni irabatara arutwo othe makorwo makiingira na ringi kuinama ni gutuma amwe makorwo nginya riu ni mainuka kana matigo concentrate kirathi ni no nyendekithie thirikari ikorwo ikiingirira gatagati nigetha help ikorwo cikiheagwo nginya private institution tondu ni ukoraga tungiheo help ino tondu personally ndanageria gwakora private institution matingikuhe help. Kimani wa Kang'ethe onake rugano no taruru rwa kwaga guthi kuria irio cia muthenya akiuga wagi wa mbeca niguo tumite atigwo kirathi riria aria angi marathie kuria irio cia muthenya na haha akageria kweheria meciria ma kuria irio na muthako thimu-ini yake ya moko. Gitumi gia kwaga guthie ranji ni ati tuge hihi utumagirwo 500 ni muciari watumirwo 500 ni urendekana shopping hwaini kindu gia kuria tuge gwika shopping ya 400 he 500 utumirwo ni muciari utigie ciringi 100 riu ciringi 100 nicio yuragia uguthie ranji kana ukuria utigo wage kindu gia kuria hwaini. Hana Wanjiku nake ona uria ni murutwo ni ataririe mathina maria arutwo a college mageragira mari cukuru-ini amu mbeca iria maheagwo ni aciari itiraigana akauga kuona mabataro ni maingi mwana uria umite micii-ini itehotete ari na thina makiria na riu agaikia ihoya kuri thirikari na ministry ya githomo kuheaga arutwo a cukuru cia andu kiumbe kigina kinini kiria kiri mateithagiriria riria mari cukuru kuringana na ni ndeta umwe wa comrade ngiuga atiriri thirikari ni iturore ta student ya university tondu student ya university ni maheagwo kigina ta kia help thirikari ni kwa mategeire kigina kinini kiria kimateithagiriria me cukuru ona ithuĩ twita private institution no twende thirikari at least igatugayagira kagina kanini wagairwo ri ni ukuhota at least gwibanga ugeka shopping imwe ukahuthira no tondu muciari ndangihota gukuhe kila kindu. Ona thengia wa arutwo ya kugomana na mathina kiondorita ni menyitetie muthiori gutigira ni makinyaniria cioneki na iroto cia miturire yao handu-ini ha Inooro TV njitagwo Muthoni wa Wanyeki. Thegio Muthoni wa Wanyeki ni riboti. Tugithi na mbere aikari a matura matiganite mwena wa Mirangini Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua ni magite na ihomu karia mathina ma kumiria irio migunda-ini yao thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwanjiriria mihango ya kuhingura barabara njeru iria itakoretwo kuma hindi ya wiyathi. Barabara ici riu ni itanyitwo kunyitithania matura ma Gwagatuma, Gacingo-ini na Ndobori gwa Kiongo gatagati-ini ka mangĩ kuria mwingi ugukorwo ukigunika. Mwandiki witũ Simon Ngure arĩ na riboti ĩno.
Mathina ma barabara guthuka kaunti-ini ya Nyandarua makoretwo marekiremithia kinene kia matura maingi ma kaunti iyo gutherema o hamwe na kumiria irio migunda-ini ende kuma thirikari cia kaunti cianjiriria rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Mogaruruku manene ni monekete barabara nyingi cigithondekwo na ingi njeru kuhingurwo. Kundu tutari na kirigiro tukagia nakio andu matonekaga ta makagia njira turagia turathiuruka kilomita ta 10 na kindu nigetha tuke micii ino itu ino urona haha hakuhi no riu ni turakena muno tondu ni tumenyete bata wa barabara ino ni gutuhingurira maendeleo na makiria ma mothe ikire migunda itu valio. Kari matura-ini ma Nyakiambi, kwa Bora o hamwe na Muridati ward-ini ya Mirangi-ini Olkalao nio aica ikuhi kuguneka na tabarira iri yambikitwo ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhingura barabara njeru mwena ucio, aikari makiuga thengi ya gukorwo marathimitwo na riera riega ria urimi magetha mao makaretwo makibuthira migunda-ini ni undu wa kwaga barabara njega cia kumiria magetha mao kuma migunda-ini. Ndaraca itu ni yaguire riu wona waru cia tumwo tukerwo no turihire nginya itinga na tukakirengwo mbeca na atumia matua kuheo ciana no makuirwo na ikoni ya nduthi ya kiaga ngai arogocwo ona muthuri wakwa muthenya ucio ahuruka twamurutite guku na ikoni ya nginya ndaraca ko kwari barabara ri ngari ni ngiokire na mukue riu agigithirira njira handi akiheirwo kamugunda ni mami na riu ri kinya mahiga ri ndingahota gukinyia haha na ni ndona guoko kwa ngai tondu mahiga ndirambatagia rimwe rimwe matirio mara matigarite riu ndakurehe o mucie haya ndenda gwaka kogo ni nyata cheji nene muno. Akiaria thutha wa guthurima waki wa barabara citiganite njeru mwena ucio, mwandiki ruhonge-ini rwa barabara guku Nyandarua Engineer Peter Karanja augite muoroto wa thirikari ya kaunti ni kugacirithia ikiro cia barabara mwena ucio niguo kuhingura matura maingi o uria kungihotekeka. Turahingura njira nigetha tuhuthie rugendo andu makenda guthi gwa Kiambu kuma guku Muridati kuma kwa Bora ni marihota guthi na njira ya uhuthu ni tondu ngari ciri magirago nja kana kibikibi kamagira nja mirigo yao marima migunda-ini ni cirihota gukinya irio ni cirihota gukinya thoko wega ni tondu barabara ni kuhuthia rugendo ruu. Aikari ni makenereire waki wa barabara icio makiuga riu ni mekuhota kugacirithia urimi na kunyihirwo ni ngarama nene ya ukui magitwara irio thoko-ini. Ukiririkanwo ati kaunti ya Nyandarua ni ikurikanite muno na urimi wa irio mithemba mingi o hamwe na ng'ombe cia iria. To mithiire ona miumiriria ya irio andu guku ni arimi me iria ringi kwi waru na iramathumbura muno raikumirio gutingiuka nduthi gutingiuka ngari igatwarwo kundu kunene muno. Kuringana na Engineer Karanja, tabarira ta icio citingikinyanira hatari unyitaniri wa atongoria na muingi kuria ningi oritie muingi gwithema kurima na kuiriga kuria gutigitwo niguo kwararamia barabara. Unyitaniri ucio ni wa bata muno ni tondu niguo uratuma wira uyu urutike na ni tukwenda undu ucio uthie na mbere matura maria mangi mothe tukorwo tugithie na mbere na kuruta wira na nigetha wira uyu urutike wega. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Ihinda-ini rimwe rĩrĩ tũkũmũka o rĩngĩ o hanini tu tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi